They say I cannot leave the country. I am in the JKIA, Jomo Kenyatta. And nĩ mbica ya video ĩrĩa yatinda ĩkĩnyagio nenda-inĩ. Mũhunjia na mwambĩrĩria wa Ekeza Sacco David Kariuki Ngarikana Gakuyo agĩtarĩria ũrĩa thabarĩ yake ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Zambia ĩthatio nĩ maabitha DCI arĩa mamũikirie ngono kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kĩroko kĩa ũmũthĩ, ona gũtuĩka ndanerwo gĩtũmi gĩake gĩa gũikio ngono. Imwe kwa imwe kuma JKIA, Gakuyo arekeirio wabici-inĩ cia DCI kũrĩa ahũngirwo mahũri kwa ihinda rĩa mathaa matanyihiire manana. Ũhoro ũkiumbũka atĩ DCI marathuthuria cira wĩgemaine na kĩmanjĩka kĩa mũigana wa birioni 1.3, mbeca iria Gakuyo arerĩkana gũthamia kuma kaunti-inĩ ya Ekeza Sacco nginyagia kaunti-inĩ ya Kĩkĩũmbe. Kurerikana mathina ma Gakuyo mambĩrĩrie gatagatĩ ka mwaka wa 2015 na 2017 rĩrĩa athamirie mbeca ici kũrĩ akaunti ciake kĩũmbe iria anyitĩte mĩcako-inĩ ĩno matarĩ na ũhoti wa gũcihungura. Wakiri wa Gakuyo Ndegwa Njirũ arauga Gakuyo akinyio igoti-inĩ nĩ magatemania ũira atĩ ndaungumĩtio na ndururu. Tibindi ngĩtuĩka atĩ nĩ kũra kwendaga kũra tondũ ona ndekũmenyaga kana nĩ aranyitwa kana kwĩna mũndũ kona andũ maramwetha. No rĩrĩa kinyitirwe twaretwo thĩinĩ wa DCI nĩ twerwo atĩ anyitirwo nĩ ũndũ wa macira marĩa marĩ ma Ekeza Sacco, na ũrĩa matakĩũĩ nĩ atĩ client nĩ akoretwo arĩhĩte mbeca na nĩ akoretwo abetwo a clean bill of health ĩrĩa metagwo Commission of Cooperatives, tondũ nĩ akoretwo acoketie na akarĩha mbeca gwĩ Sacco ĩrĩa yagũraga mĩgũnda ĩrĩa ĩtagwo Ekeza Sacco. Ekeza Sacco yombirwo mwaka-inĩ wa 2014 na ikĩhota kwamũkĩra makĩria ma amemba 50,000, no mwaka-inĩ wa 2018 mathĩna ma amemba kwaga kũheo ngombo ona mĩgũnda merĩirwo makĩanjĩrĩria, na haha nĩguo gĩthirũrĩ kĩa mbeca kuogomio kĩaumbũkire o nginya ũrĩa warĩ commissioner wa Thait Mary Mungai agĩtunyũkithia Sacco ĩno marũa. No thutha wa gũthiĩ igoti-inĩ, marũa ma Ekeza nĩ macokirio na mĩhang'o ya gũcokeria amemba mbeca ĩkĩanjĩrĩria, ĩndĩ nĩ gwakinyire handũ kambuni ĩno ĩkiuga nĩ haru no marĩhire amemba na mĩgũnda ĩrĩa mahotete kũgũra, ũndũ ũrĩa ũraneka kũrehe warĩ mwarĩ. Athiriti a hakuhĩ a Gakuyo gwata wakiri wake marauga thabarĩ yake ya kwerekera Zambia ĩtĩrire kumana na mĩthingi ya kĩũteti, amu nĩ ahĩtahĩtanagira gĩturwa kĩa ũmbunge Thika gĩthurano-inĩ kĩrĩa ahotirwo. Maũndũ maya ona ũngĩgeria kũmarora no wone kwĩna ũteti wĩho. Gwĩciria ndo maũndũ marĩa mekĩkire Kiambu hĩndĩ ĩrĩa gwaceretwo nĩ ageni, nĩ wakĩonire inegene rĩrĩa rĩarĩ ku, na no nginya kũrĩa nĩo rĩtũmĩte agĩtuĩke atĩ nĩ aranyitwa, tondũ korwa kwĩna gĩtũmi kĩiganu kĩngĩtũma anyitwe tigĩkĩ marauga tondũ mbeca cia amemba nĩ ciarĩhirwe nĩ mũndũ egwĩtwa Ekeza Sacco. Ile tunavyojua amekuwa pamoja na sisi, amekuwa kama patron na he is also the CEO wa Sisi Kenya, ambayo ni kikundi cha kupanda miti na cha kukuza miti. Yeye vile najua kwa sababu tulizungumza na yeye jana ni kwamba alikuwa safiri siku ya leo asubuhi kuelekea kule nje, kwa sababu alikuwa na mikakati, tulikuwa na mikakati ambaye tunajaribu kutafuta ili kuweza kupanda miti hapa nchini. Gakuyo ekurara ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga nĩguo arokio igoti-inĩ gũcokia thitango. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.